Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tugithie na mbere kurora urutani uria tukoretwo twinaguo kiumia giki, urutani wa kwĩhokeka. Tukoretwo tukiaria uhoro wigie kwĩhokeka, guikara turi andu ehokeku riria maundu me mega na riria maundu me moru, na guikara tuteguthangania tukimenyaga ati Ngai witu no arioka. Nondu munene uria ungituteithia ni riria twatuma Ngai atuike niwe kindu kiria kia bata muno tungigira thĩinĩ wa muturire. Gutire kindu kingi tungiririria makiria ya uria tungiririria Ngai. Korwo ni wira uratrust Ngai akuhe wira ucio ndungigia bata gukira uria Ngai ari na bata thĩinĩ wa muturire waku. Korwo ni muciĩ urehoka Ngai akuhe muthuri kana mutumia, gutiri undu ungi ungituika so attractive kuri we thĩinĩ wa muturire waku gukira uria Ngai ahana. Noguo niguo gwitagwo kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku me mothe na moyo waku wothe na hinya waku wothe, ati Ngai niwe ukuiganite na gutire kindu thĩinĩ wa muturire ungiririria makiria ya uria ungiririria Ngai. Ngai angirotuteithia. Urutani ucio niguo tukoretwo twinaguo na ni tuonete ati ona Ngai acererwo ni atuteithie guthie na mbere kwĩhokeka, guthie na mbere kumweterera, tutiga compromise witikio witu kana wĩhokeku witu tondu Ngai ni acereirwo. Saũlũ a compromise witikio wake tondu Samueli ni acereirwo akiruta igongona, akirucia uthamaki wake. Kuri airitu atano akiguna ni turonire muthenya wa ira matiari na grace ya guthie na mbere gwetera, matiekuire matawa magietumire, matiekuire maguta magietumire matawa mao makane riria muhikania acereirwo. We tawa waku wa ngoro wina maguta enough, wina witiki wa gugutwara kinya ndagika ya mwisho. And turonire Jesu akiuria ciuria cia kiuria atiriri, riria mũrũ wa mundu agoka ri ni agakora witikio guku thi, ni agakora andu meharire guthie na mbere kumwihoka, guthie na mbere kumweterera, guthie na mbere gwitirania nake ona maundu magikorwo mahana atia thĩinĩ wa muturire. Ngai angirotuteithia. Umuthi ndirona uria Ngai aratwira tutuike ehokeku kinya thĩinĩ wa unini witu, riria twina indo nini, riria tutari na indo enough. Na reke ngwire maita maingi thĩinĩ wa muturire ni riria ugutura handu urikoragwo you don't have enough. Urarora kiria wina kio karigone atia, ndiramenya ni hakinyaga hau gwatuika ni uhoro igie kuhe Ngai. Urarora mucara waku karigwo ni nie ngwihe, ni cukuru nguri hai kana ni atia gwika, ugakinya handu uturaga muturire waku on scarcity. No reke njuge ati uhoro wigie kuhe Ngai kana kunengera indo citu Ngai ni undu umwe ututeithagia overcome roho wa greed thĩinĩ wa miturire itu. No uhoro wigie kuya indo ciaku unengere Ngai ni uira uraruta kana ni kumbura uraumbura ukauga atiriri indo ici ticio cinduragia muoyo, ni Ngai unduragia muoyo. Na nikiari wega kurora against the spirit of greed, tondu roho wa greed kana gukorwo ati gukorokera indo ni unyitaga andu na njira matangihota ku understand, na nikio ari wega kugia na ngoro ya ku release. Riria wa release ni wira uraruta ukera mwathani indo iria ndina cio, mbeca iria ndina cio account cio ingĩnduria we niwe unduragia. Ugakinya handu ukera mwathani ti utonga wakwa unduragia moyo, we niwe unduragia. Ni andu igana mena mbeca na matiraci enjoy. Reke ngwire tuturagio moyo ni Ngai. Nyakuririkanaga uhoro wigie rwano rwa Elijah. Elijah ndiramenya ni uwi muno, ni umui muno riria kwagire ng'aragu Israeli, na nayo wamititie akiuga gwa kahinda kinya riria ngauga guku gutigukorwo na mbura na gukigie na ng'aragu yari nene muno. Na riria Elijah ahitukagira ng'aragu iyo, riu andu a Ngai ni marathaga maundu no magagituika victims thĩinĩ wa undu ucio. No wega witu ni kumenya ati Ngai ni akoragwo ena mubango uria angituhonokia kuma kuri maundu maria maritu. Na ndiraria ngimenyaga turahitukira kahinda karitu tuhana ta bururi. Reke kwire my brother na my sister tuguthira tondu Ngai ena mubango nawe uria gusustain kinya kihinda giki kiritu. And let me tell you, time ino ni guthira na wĩhokeku wa Ngai no ugutura, and you are going to survive and to come out of it strong. Riria kwagire ng'aragu Ngai ndari na crisis yekerigwo mundu uyu gumwika atia. No Ngai ni hari mundu ndethaga mundu uria wina indo iria nyingĩ muno kuri angitwara Elijah ariage kuo. Ndethaga itonga, na reke kwire ni kuri na itonga Israeli. Ngai ethire mundu uria wari na utonga wa ngoro
na ũtonga wa ngoro nĩguo warĩ most important. Atũmire Elija kũrĩ mũtumia wa ndigwa kũndũ gwetagwo Serafathu, onokorwo ndarĩ na nyingĩ. Ngai nĩamenyaga mũtumia ũyũ ena ũtonga wa ngoro, nĩamenyaga atĩ nĩ mwĩhokeku kũheana ona indo ciĩ nini. And I know ndiũ kana wana deal na andũ arĩa monekanaga ta mena mbeca. Many times kuma handũ hatikoragwo harĩ easy. Niĩ ndanarutĩra ma politicians wĩra, andũ arĩa ũroraga ũkona tarĩo makoragwo na mbia na makarega gũkũrĩha. Mũndũ ena mbeca no ndangĩtĩa thithino yaku. Na reke ngwĩre ũtonga wa ngoro nĩ ũkoragwo wĩ so much important gũkĩra ũtonga wa mbeca, tondũ ũtonga wa ngoro no ũteithie andũ aingĩ. Ngai akĩmatha Isiraeli, akĩmatha kwa Ahabu, akĩonokia wa ngoro, akĩmatha atongoria arĩa mathanaga na Ahabu, arĩa mangĩahotire gũsupport Elija, akĩona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warĩ na ũtonga wa ngoro. Ngai ona nĩangĩamũtũmire hihi kũrĩa Juda gũtiakĩrĩ na ng'aragu ũguo, no Ngai amũtũmire kũndũ gwetagwo Sidoni kwĩ mũtumia wa ndigwa warĩ na ũtonga wa ngoro. Na maandĩko magacoka magakuonia ũrĩa mũtumia ũcio ndarĩ na resources, no nĩ arĩ na ũtonga wa ngoro. Ngai angĩrotũteithia atĩ ona angĩkorwo nĩ tũkwaga indo tũtikanage ũtonga wa ngoro, na tũkoragwo twĩna ngoro ĩharĩirie kũheana, ngoro njĩhokeku ĩngĩpartner na Ngai. Na rĩrĩa Elija athire agĩkora mũtumia ũyũ onganagia tũkũ, athiĩ aruga irio ciake cia mũico, akĩmwĩra ndagũthaitha he kamũgate, akĩmũhe testimony yake, akĩmwĩra ona wanyona haha I am in crisis, ndĩrathiĩ kũruga tũirio twakwa twa mũico. Ũrĩa wĩraga mũndũ ndĩrathiĩ kũ withdraw mbeca ciakwa cia mũico wa account, ũkera mũndũ ndĩrathiĩ the last mile, ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ndigarĩtie. No mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ũtonga wa ngoro. Maandĩko ma Ngai maigaga nĩoire kiugo kĩa Elija na agĩka o ũrĩa Elija mwĩrĩte, akĩruga mũgate akĩmũnengere, akiuga hatikĩrĩ na thĩna, ũrĩa Ngai ekwenda kũhanĩke noguo gũkũhanĩka. No nĩ tũĩ Ngai nĩ amũiguĩrĩre tha na akĩmũteithia, na mũtumia ũyũ na mũrũwe nĩ mahotire gũsurvive ng'aragu. Na ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister, nĩ ndĩramenya nĩ tũrahĩtũkĩra kahinda ga scarcity, we do not have enough. No nyende gũkwĩra nĩ kũrĩ Elija Ngai arĩtũmaga your way, magoka, na ti othe marĩũkaga atĩ matũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ amwe marĩũkaga tarĩ gũkũgeria, no nĩ kũrĩ Elija marĩũkaga. Warora mũndũ ũyũ ũkona ũyũ ti gũkoka kũrĩ niĩ, haha nĩ Ngai, nĩ Ngai wamũrehe. Ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister, Ngai nĩ arenda ũkorwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ũnini waku, tũindo tũu tũnini wĩ natuo, nĩgetha ũrute ũira. Ti indo ici citũragia, ti kamũgate gaka gekũndũria muoyo. Twĩna mũrũ wakwa nĩ gwathĩkĩra Ngai, nĩ gũtuĩka mwĩhokeku na kĩndũ kĩrĩa Ngai ahete. Mũtumia ũcio akĩruta kamũtu gake, agĩthondekera Elija gĩa kũrĩa, na reke ngwĩre Ngai akĩmũsustain. No njage kũmenya scarcity yaku ĩ mwena ũrĩkũ, no njage kũmenya nĩ horaigua as if you are going the last mile, ndũrĩ na grace ya gwĩka ũndũ ũcio. Ngai nĩ arakwĩra ũrute ũira atĩ nĩwe gũtũragia muoyo, ti kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo. Onokorwo nĩ wĩra waku nĩ mũberethi Ngai ahũthagĩra, onokorwo nĩ biacara ũcio no mũberethi ũngĩ, icio ticio igũtũragia muoyo, nĩ Ngai ũgũtũragia muoyo. Ngai angĩgũteithia rĩrĩa warĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna bata mũno makĩria, I wish no age kũmuona ũrie tokorwo nĩ Ngai ũrandũmĩra Elija nĩgetha ndĩmwĩke kaũndũ, nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ we. Reke ngwĩre Ngai no arenda tũkorwo twĩ faithful ona rĩrĩa twĩna tũnyamũ tũnini, ona rĩrĩa tũindo twitũ tũnini, ona rĩrĩa arĩ kamũtu ka mũico. Ngai no aratwĩra tũtuĩke ehokeku. Ngũririkana ciugo Paulo andĩkĩire andũ a Korintho, ngĩthoma ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 8 kuma mũraini wa kerĩ, Paulo arageria gũtarĩria akamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageririo na magerio manene rĩ, gĩkeno kĩao kĩnene na ũthĩni wao mũkĩru nĩ ciatũmire maingĩhĩrwo nĩ ũtana mũnene. Nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũira atĩ maheanire indo o ta ũrĩa mahotire, ona makĩruta makĩria ma ũrĩa mangĩahotire nĩ ũndũ wao wa kwĩyendera. Amen. Nĩ Paulo araria ũhoro wĩgiĩ andũ a Macedonia, ũrĩa marutĩte indo cia gũteithia andũ a Ngai, na akonania ũrĩa marutĩte kuma kũrĩ ũkia wao, kuma kũrĩ thĩinĩ wa thĩna wao. Nĩ mamenyaga atĩ indo imatũragia nĩ Ngai ũmatũragia muoyo. Nĩ ha Ngai arakũria mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, ũtuĩke mwĩhokeku thĩinĩ wa ũkia waku, ũtuĩke mwĩhokeku thĩinĩ wa ũnini waku. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũheane kĩrĩa kĩnini ũtangĩhota kwĩigĩra, gĩtangĩhota gũgũtũũria,
wĩtĩkie Ngai atĩ nĩegũgũtũũria ta ũrĩa mũtumia ũcio wa ndigwa ekire kũrĩ Elija. Ngai angĩrotũteithia tũhingũke maitho maitũ ma kĩroho, tũmenye atĩ ti kĩrĩa twĩnakĩo gĩtũtũragia muoyo, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga tũtũre muoyo na tũtuĩke agũtherema. Na ndĩrenda gũkwĩra we atĩ nĩ ũgũtũra na nĩ ũkuona matukũ mega marĩa megũka, mahinda mokia nĩ megũthira. Ngai nĩ arahingũra mĩrango yotana na irathimo ciake, na nĩ ũkũmuona agĩkũrathima na njĩra ũtarĩ wegerera. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ arathimaga wĩhokeku. Tuĩka mwĩhokeku kinya gũkua, tuĩka mwĩhokeku kinya ndagĩka ya mũico, nawe nĩ ũkona thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Ngai aheaga arĩa mehokekete. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, ũgĩtũririkania atĩ no ũretha ngoro njehokeku. Nĩ ũratwĩra tũtuĩke ehokeku ona rĩrĩa tũtarĩ na indo nyingĩ Mwathani. Rĩmwe nĩ tũroraga andũ magĩtũhoya ũteithio, tũkarora kĩrĩa twĩnakĩo tũkarigwo Mwathani tũgwĩka atĩa, gĩkĩ ona ti kĩiganu nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe. Tũteithie kũmenya atĩ ti indo itũtũragia, we nĩwe ũtũtũragia muoyo, na kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ andũ arĩa athingu megũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Tũteithie gũtuĩka ehokeku twĩna indo nyingĩ ona twĩna indo nini. Tũteithie gũtuĩka ehokeku twĩnacio ona tũtarĩ, na tũmenye atĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria. Ndarathima my sister na my brother, ndahoya kĩrathimo gĩaku gĩikare igũrũ rĩao. Rathima family ciao Mwathani, rathima mawĩra mao, rathima biacara ciao, rathima ciana ciao, rathima maũndũ marĩa mothe mekaga mangĩtuĩka ma kũgacĩra tondũ ciana ici ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime SCs. Nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai arogũteithia kwĩhokeka. Na reke ngwĩre nĩ mwĩhokeku na he will carry you through, na nĩ ũkuona ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai atũrathime na twĩke wega. Mũtithie thayũ, mũgĩe na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ next week. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete gwĩkĩrathimo. Asante sana. Thengiũ mũno.